Ehe. Nĩ ya Jeremia nau. Na Wambui. Ĩĩ. The establishment has As, as since broken ranks. Ĩĩ. Ĩĩ. Or the directors have parted ways. Rĩu kwĩna Jeremia Animal Feeds Ĩĩ. Na Wambui Feeds. Ĩĩ. Ĩrekire atĩrĩrĩ, Jeremia rĩ, mũthee rĩ, nĩ arakinyia handũ arona rĩu the wife rĩ nĩ ta arateithĩka mũno na nimo bindi ĩno gũkĩra wekĩ. Eh, gũkĩra Jeremia we mwene. Ĩĩ. Tondũ it is usually fashionable of rural men maiga biacara ya family rĩ, matitindaga ho. Aca. Ĩĩ. Mendaga kũhĩtũkĩra technical. Wĩra wake nĩ oversight. Yes. Ona nĩ ũiguaga mũtumia oka hau kũrĩa story na mũtumia ũcio akamũria, "Haiya, ĩĩ, kaĩ ithe ũrĩa ekuo ũmũthĩ?" Ĩĩ. Ĩĩ, augire oke one wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Ĩĩ, geithe kaithe a Kebini. Ĩĩ. Ĩmwe athiĩ na kaũru mũthuri ũcio arĩ hau mũgeithĩrie. Ĩĩ. No mathiaga hau endia arĩ gũthoma ngathĩti na kuonekana nĩ ekire atĩ nĩ ahĩtũkĩire. Yes. Rĩu nĩ arakinyĩte andũ akauga atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa arona surprise igĩũka rĩ, na mbeca iria aratarwo ciratigara rĩ, akora ta mũtumia wake ta areka atĩa. Aramũkungia wara. Yes. Mũtumia nake nyina Kevin rĩ, aramwĩra atĩrĩrĩ, ithe a Kevin, tũtikũgianĩra ũndũ mũnini. Ithuĩ ndauga niĩ nĩ mbeca ciaku ndĩrarĩa. Ĩĩ, tondũ ndiũĩ ikĩbatiĩ kũrĩo nũ. Nĩ ũkũnjĩra ũcio ũbatiĩ gũcirĩa ĩ. Ndĩkĩmũgayagĩre. Ĩĩ. You know, they have a way of making stories. Kũu ũrenda ikarĩagwo rĩ. Ĩĩ. Nĩ ũkũndarĩria nĩkũ na makinya ndwarage. Ena we nĩũraihagia ũhoro mũno. Ndauga mathabu matiroka wega. Matiragĩũka wega, ndĩratwara mbeca kũ? Nĩkĩ ngũrĩte? Nĩ mũiguĩte nyumĩte haha ngathiĩ Mombatha? Ndauga atĩrĩrĩ, mathabu maya marorwo. Takio mceco. Rĩu nyina wa Kevin arauga atĩrĩrĩ, nĩ tũgĩke atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, ona hakiri cia biacara rĩ, wangorwo nacio wa Kevin, wangorwo nacio, wangorwo ndĩ mwana biacara. Ona nĩwe wambĩte kũhũmũkia ĩngĩgũciarĩra ciana. Rĩu thutha wa ũhoro rĩ, maraiguana. Nyina wa Kevin arauga nĩ egũthiĩ aige nduka yake mwena ũcio ũngĩ wa taũni ya Ndorondoro, andũ makoragwo kũrĩa Ndorondoro. Yes. Akũiga o kũu. O kũu. Aramwĩra okorwo nĩ ona tarĩ mbeca ndĩrakĩrĩa ciaku rĩ, we twarithagia haha, niĩ na niĩ thiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa taũni njĩke atĩa? Eh, njige yakwa. Yes. Eh, ngũtigĩre nduka yaku ĩ. Yes. Tũkĩone ũguo gũtonga. Mũthuri aramwĩra bata nĩ ndũgakue kĩndũ kũndũ kũrĩkũ. Gũkũ. Yes. Wetua andũ mũndũ atũrĩa gũthũkũmĩire haha rĩrĩa tweka investment ũrĩage wĩ nyoika, ye ũige matuka mau ũrenda kũiga nĩarakĩigire. Ndo ndwekĩrĩ njarie. Nĩ ngũiga yakwa. Thiĩ ũige. Ĩĩ, nĩkĩ ona ndũĩ thiĩ na nyuki, tondũ taũni ĩyo nĩ yagĩkũnyihĩra mũno. Ĩĩ. Thiĩ na nyuki kana wambate ti maũ ĩ kana mĩrũ ũkiri wĩgĩ mwonjoria wĩ gatũ. Mũhũri biacara. Ĩtani Somaia. Ĩĩ. Mwonjoria mũnene. Ĩĩ, mwonjoria wĩ gatũ kamure spatini. Kana ũgĩthiĩ ũthiũrũrũke kũndũ guothe ta ndama wa mombairũ. Ĩ nĩkĩ irio cia ngũkũ nĩ ciratũma ũnegenere? Ũkĩndicagĩra atĩ nĩ ũkũiga gwaku ndũige. Ndũthi ũige, ona wenda capital nĩ ngũkũha. Ĩ nĩkĩ we mũtũre mũnji yahana na ariũ aku nĩ arakĩgire wa Kevin. Eh, she made her threat. Yes, she actualized her threat and set up shop. Yes. Now, Baba Kevin did not realize that there is something called the business's goodwill. Yes. Who is oiling the wheels? Na areta mũndũ wa sign, ĩtagwo signage, eherie Wambu, ĩtigwo Jeremia Animal Feeds. Yes. Nake Wambui arona atĩrĩrĩ, handũ ha gwĩtengũra rĩ, na nĩ mũciari senior rĩ, eĩte wa Kevin Feeds. Yes. Gwake kũrarwo raini kwa wa Kevin mũtumia. Matwarane head on. Yes. Na mzae. Jeremia rĩ, Ii. araroka o rũcinĩ, Ii. gũita tũkũnia. Ta irio cia ngũkũ na mbureni. Nĩ ũndũ ũrĩa mũndũ aitaga gakũnia. Ii. Kona kĩ kĩrĩa gĩtigarĩte nuthu. Ii. Yes. Na agathecereria gatahia hau. Tahia hau. Ii. Ici akauga nĩ starter. Ii. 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 Ici nacio nĩ ria. Ria. Ngurũa. Ii. Nĩ ici jamu. Ehe. Hena ĩtagwo pellet. Ii, Ĩtagwo finisher. Ii. Tũtũ twa ngũrũwe twĩtagwo atĩa? Ehe. Pork pellets. Ii. Ehe. Cia thungura. Ii. Atĩ nĩ akinyĩte rĩu nginya kũrehe ka metagwo atĩa andũ aya maina kamũcangarewa. Ii. Kũgucĩrĩria agũri. Tondũ araigua, you see, nĩ ambata kũrĩa igũrũ nduka gwake rĩ, Ii. nĩ arona harĩa mũka aigĩte kĩ. Harĩa mũka araigire. Arona o bikabu na nduthi. Ii. Ii. Ehe. Arona o nduthi ĩkĩohererwo kĩ. Mũrigo. Arauga ĩ nĩ ndĩtunywo wĩra. Andũ aya matwathiĩ. Ii. Kwĩ ndwaga mũndũ ũragũcoca. Ii. Mũrata we nĩamũcocete akamwĩra atĩrĩrĩ, Ii. wĩigĩre biacara yaku, Ii. ndũgathwo nĩ mũkaguo. Ii. Arenda gũgwaka cia ngoroba. Mĩaka ĩrĩa ũkinyĩte nĩ ya gwathwo Ii. na ndũgetĩkĩre. Ii. Haha nĩ harĩa ngamĩra erirwo aingĩria mũtwe ĩke atĩa. Ii. Arambata hau igũrũ nake. Ii. Reke ngũrie mbũrũ tondũ na nĩwe ndĩroria tondũ wĩ waki nĩ twatemwo rĩmwe. Ii. Rĩu he maũndũ no mũtũranie na mũka waku. Ii. Na he maũndũ itũra rĩũĩ Ũtoĩ. ũtoĩ. Ii. Mũka ũrĩa wakwa rĩ, Ii. nĩ wonaga tarĩ wa mĩthaiga. Mĩthaiga ho ndiwĩciria. Ah, Hapana, hapana, ba Kevin cha. Ndianaigua icio kana ndiĩ ũira ingĩruta. Ũcio ndingĩneana icio rĩu. Na weherie meciria hau. Nĩ tũmenye ũrĩa tũkwandandũra biacara ĩrĩkũ. Biacara ĩno ĩpamba nene na tondũ ĩno nĩyo ngũrũ rĩ. Ĩno nĩyo mother business. Ĩno nĩyo kĩhumo. Ii. Ii. Nĩ maragĩcemania mũciĩ matitiganĩte. Ehe. Gũtirĩ ũroria ũrĩa ũngĩ biacara ĩhana atĩa. Maroranirwo kĩbiacara ti kĩmũciĩ. Yes, yes, yes. Interest cia kĩbiacara nĩcio citarĩ kĩ? Iratwarana. Align. Ii. Ii. Ehe. No maũndũ maya mangĩ mothe. Ii. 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 Arekĩrĩrwo irio akirĩte. Ii. Araruma no na ngoro. Ii. Kĩra mohoro. Ii. Ii. Mboco ici nĩ iria irarĩ kĩanda. Ĩ, ici nĩ iria twarehirwo nĩ wa karũkũ. Kĩ ndaigua ciĩna ũcũa. He is avoiding any conversation Ĩgũcoka biacara-inĩ. that can lead to the comparative analysis Ii. of the two departments, Ii. the two branches. Ii. Yes. Ii. Ũcio rĩmwe nĩ aigua ikĩmũritũhĩra tondũ mũtumia nĩ arokĩra tene. Ii. Kamũria, Ii. ndũkũrokaga? Ndoke kũna ũndunyĩtaga thitoma ciothe. Niĩ ndirĩ customer ndunyanĩte nĩ mũndũ ekĩre kĩo biacara-inĩ yake. Kiumagare tigana na niĩ. Ithuĩ ndũrĩ na gwaku. Ona ingĩkanjĩra gwakwa rĩ, he ndĩ ngwĩraga ũndĩhĩre mbeca cia nyũmba. Ndũhĩnjio nĩ maku. Ũrĩa ũcio ndiramenya ariũ aku nĩ magwĩkĩrĩire mbeca nginya cia kũhĩngĩca andũ itũra. Onawe rĩ, Ii. niĩ ndũrĩ na mbeca ũrarĩhirio cia EPZ, hĩngĩca andũ nacio. Arĩ wa EPZ. Ii. Nĩ tayari wa EPZ. Ii. Ndarakĩona tondũ nauga customer Ii. wenderio cia ngũkũ kĩro ndirĩithagia ĩ ngũrwe ona tuo ndirĩ. Nĩ aobe free transport agucie customers. No, he is a hard liner. Ii. Arauga atĩrĩrĩ, Ii. arĩa marĩ akwa nĩ megwĩka atĩa? Nĩ megũka. Yes. Ii. Ii. Itininanagĩra nyeki. Ageretie nginya kũmekĩrĩra TV hau nja ta regional reach. Haroko ihĩ agacĩra kwera. Ayo, damn you. Haya. Athia ici. Ruta mathata na. Ruta mathata na ciana na nĩwe wagĩkĩra kĩndũ gĩa kũmagucia maitho. Au nĩ thĩna wa gatuka gake rĩ. Ĩĩ. Niĩ ndĩ broti nyingĩ ũrĩa ikoragwo ihana. Ĩĩ. He handũ ũkoraga nĩ ta he igũrũ kidogo. Ĩĩ. Bara ĩ thĩ. Ehe. Rĩu yake ĩ handũ igũrũ kĩng'ang'a-inĩ. Ĩĩ. No andũ marahĩtũka hau na tũkũni. Na tũkũnia. Ĩĩ. Namwe makamũgeithia geithĩka wa Kevin. Ndĩkoruĩ. Ai. Nĩ gatũ kau wagũra. Aca no tũindo ũguo. Wakĩhĩtũka indo na ikĩrĩ o haha nawe. Ndakiuga ona ndoya harĩa cirĩ o mũciĩ. Akorwo ũhoro ũcio nĩ ũkũraiha. Akerwo atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ũguo nĩguo mũrahĩngĩcwo. Wa Kevin mũthuri akue kũ file bankruptcy. And close shop. And join wa Kevin mũtumia Ĩĩ. in her new establishment. Tona supplier rĩ Ĩĩ. nĩ akinyĩte andũ akamwaga. Ĩĩ. Kĩrĩa anina tondũ nĩ araikaranga nakĩo rĩ. Ĩĩ. Supplier yake ĩrarekio kwa wa Kevin mũtumia. Akerwo rori ya supplier nĩ giĩkaga kwĩgarũra hake. Oe kwa wa Kevin mũtumia. Nĩ ũkuoya hau hangĩ haku ti hakwa. Kamũgũrũkaga. No akĩrĩ mũtumia waku wĩho wa Kevin. Nĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ no nyite ũndũ kwa ũndũ. Nĩ mũkaguũranĩria kana nĩ wakwa. Mũrigo. Andũ a itũra marauga nĩ arĩte mĩkinyĩ ya ya ĩtagwo ndũ? Ĩĩ. The Cyprus. Ĩĩ, ya mũtarakwa. Nĩ arĩte mĩtarakwa. Ĩ thaa 9:44. Atĩ nginya nĩ arakinyĩte handũ. Ĩĩ. Agatarwo nĩ waki nĩwe ũyũ ũranyitĩrĩra the cause. Ĩĩ. Akerwo amũwae mbere. Ĩĩ. Akahingũra 10 cia rũciũ. You sell to no one. Andũ magĩthiĩ ndĩri makoria wa Kevin Oi, korariganĩirwo kũhinga. nĩ kũroka. Hĩ, nĩ waroka tene ĩ. Ĩ, nĩ kĩo. Hĩ, Ĩ. thaa icio nĩ cia iria na mĩkawa. Kwana kĩa gũtirĩ ngware ĩrĩ mbico. Mũrũgũri wa njamba ũtahaga na imethiĩ maku. Yarĩ consider a truce. Ĩ. Ĩ. Tondũ nĩ arona he stands to lose. Yes, yes, he's very much on the receiving end. Ĩ. Tondũ andũ mareciria atĩrĩrĩ nĩ branch. Nĩ nduka ĩranenehire marona mahingũre nduka Na ĩngĩ. nĩ matingĩhota kwendia publicity atĩ mũndũ na mũkarĩ. Is a hard one. He's considering a truce Ĩ. so that they can sign a treaty. Ĩ. Thaa 9:45.